Ona thutha wa mbukirire yumanite na mĩario ya Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale ĩrĩa araiguĩka akĩringithania rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na Hiti, augĩte ndekũheo rekeri, akiuga gũtirĩ mahĩtia we ekĩte. Na msijali ya maneno mnaona kwa social media. I'm not going to apologize. Mimi atinirudi nyuma. Duale athiĩte na mbere na kũrũgama na mĩario yake, akiuga ĩkoniĩ ũgai wa ũtonga wa bũrũri na ningĩ towe wiki mwĩhia. Kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe una shares kwa hii serikali huwezi kupata kazi. Wewe una shares kwa hii serikali wewe huwezi kupata barabara. Wewe una shares kwa hii serikali wewe shule yako haitajengwa. No mĩario ĩno nĩthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo nĩ atongoria aici ikuhĩ marĩ Fred Matiang'i wa Jubilee na Martha Karua wa PLP. So a cabinet minister talking about Kikuyus in the wake of the Olkalau elections and using language I can't even repeat, especially when I'm in church, in reference to a community in the country. Wale wasichana watano wa wise na wengine watano walikuwa wajinga. Hao watano walikuwa wajinga ni kama huyo waziri. Mutibatie konjoria njokere kana memerekie maundu matena muthingi maragwetirwe ni waziri wa afya Duale. Wauga matububu ndugoke kunjira nguongerere. Uria ndingiuga ni atiriri Mukenya wothe ena rutha rwa gukorwa akithina mbere na maundu make. Ona agikorwo thirikari-inĩ na maundu ni aria angi tondu katiba itu iratwiganania andu othe. Tongoria ya makienda minister ũyũ atacokirio makinya marũrũ ma kĩwatho na yeherie wĩra. Komishoni ya ũrũmwe na ũiguano NCIC yugĩte nĩ ĩrathuthuria mĩario ĩno ya Duale. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV, Gĩtũkarithi wa Njenga.